Gatha Shamanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ arĩ Jumatatu ya mũthia ya mweri wa mbere wa mwaka wa 2026 o harĩa hothe ũranyitanira na ithuĩ tũgaucokeria ngatho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũrutũra mũrutani mũnene wa thukuru ũcio makĩmũkũĩra kumana na nyongerera ya mbeca iria makoretwo magĩtio thukuru-inĩ ũcio kũringana na aciari aya makoretwo magĩtio mbeca cia tuition cia gũthondeka desk o hamwe na ingĩ mũrigo ũrĩa maugĩte nĩ ũmarĩtũhĩire ona thengia wa thirikari kuga gĩthomo gĩtirĩ na marĩhi. Kiroko kia umuthi thukuru wa mũthingi wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga aciari marũrũngana imwe kwa imwe nginyagia wabici ya mũrutani mũnene matua mũrango na gũcoka kũmũrutũrũra magĩteta nyongerera ya mbeca iria makoretwo magĩtio kũringana na ũrĩa wikarĩte nĩ twagĩte mbeca twĩithua aciari no rĩ mwarimũ ya batuĩkĩte wĩra wake no tuition na ciana ici itithomaga tuition turenda tuition ithire na nĩkĩo tũrũrũnganire kuma kĩroko tondũ tũtirenda remendio icio ciothe tũtiracienda na tũtiramũbatara cukuru ĩno ona banini ona ũmũthĩ twauma aba ũmũthĩ akorwo rũciũ nĩ akaroka tũkaroko waba tũtiretigĩra tũgoko waba rũciũ tondũ cukuru ĩno ĩthũkĩtio nĩ mwarimũ ũyũ kũrĩkia aba tũrũgamĩte nĩ bwatindaga kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ciana itithomaga. Kũringana na aciari aya makoretwo magĩtio mbeca cia tuition ciringi 900 cia gũtereba mĩhang'o ya thukuru 1,500 na o mũthenya ciringi 20 ciarutwo mathomithio rũcinĩ. Thirikari ĩraugire cukuru nĩ ya bure thaa ici tũmarĩbu mbeca cia deski tũrarĩbaga 3,000 arĩa maratwara mwana grade 7 tukoria atiriri kai cukuru ĩno itũ ĩtakoragwo na deski cia kai metene itũ na nĩ tũrarĩba 3,000 ciringi 800 cia activity twacoka tũgetio ciringi 800 cia remendio twacoka tũgetio 900 cia tuition tugacoka obo nĩ tũretio kĩbao o kĩroko na mbia ici 800 tũretio tũrero nĩ cia mwarimũ kai mwarimũ atarĩbagwo kĩkĩo kĩũria kĩa twĩnakĩo kai atarĩbagwo. Aciari aya makiuga ona ite ciarutwo gũikarĩra irathi-inĩ nĩo makoretwo makĩgũra na irathondekwo ona mĩtĩ iratemwo thukuru-inĩ ũyũ. Arafu mwarimũ ũyũ ndatwĩtaga mũcemanio agĩtuongerera mbeca etagia mbeca atatwĩtĩte mũcemanio tarĩu tũretio mbeca rimendio ciringi 900 tuition 900 na o kĩroko mwana nĩ tũmũbea ciringi kĩbao cia gũthoma kĩroko na ikaraga waba tũikaraga nĩ bwatinda mũthenya ciana itirathoma. Kũrĩ ũrĩa waremwo kũrĩha mwana wake atũraga njĩra erekeire mũciĩ nĩ kũingatwo rĩu makiuga nĩ manogete. Penya gokĩrete mwana cukuru kũroka arutaga mbia nĩ kuga ate kũu teirumia nacio wake akathatu arauga ndaketa na mũcemanio nĩ ũndũ wa mbeca akauga iria arenda agekate agatũma mwana tarĩu tũratũmĩirwo ciana mĩciĩ tũrero nĩ tuongererwo 200 cia tuition tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ aragũtwĩta nĩkĩ atwĩre ũrĩa tũrenda nĩgetha tũbetũkie tũrĩ aciari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Thegio Jenga Boy nĩ riboti ĩyo tũrĩgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo kĩama kĩa arutani gĩa KNUT nĩgĩtongeretie President William Ruto nĩ mũtaratara wa kwambatĩria arutani ngathĩ. President mwaka mũhĩtũku amerĩire ciringi bilioni 1 cia kũmambatĩria ngathĩ na agĩcoka kuga nĩ agũciongerera ikinye bilioni 2. Arutani makoretwo magĩteta nĩ kwaga kwambatĩrio ngathĩ kũrĩa amwe maikarĩte ngathĩ-inĩ imwe kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 ona thutha wao kuongerera gĩthomo. Arutani marĩ amwe ikundi rĩa President acemanirie nacio thingira-inĩ wa iregi mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku na kũmerera gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa nyũmba cia raithi. We made a request to the President. Instead of the 1 billion that promotes about 25,000 teachers, the President directed that an additional 1 billion be put in place to promote, instead of 25,000 teachers,
promote 50,000 teachers. And that is where we are. So who are you not to say thank you? Minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku ni akomithitie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiuga akoretwo agicungira ngui micemanio-ini yake niguo aiguirwo thani muingi. Akiaria ritura-ini ria Chuka Igamba Ng'ombe Tharaka Nithi, Ruku augite Gachagua athiururuka na nyanake iria icokaga guthoga mucemanio wake niguo onekane ta arahatiririo ni thirikari. Riu Ruku aroria muingi ndugaikio mutego-ini wa mwahu wa Gachagua na uikare maitho ndukeherio thirikari-ini. Pale mbele North Ligiji ulikuja ukaenda kwa kanisa ACK ya Karangare, mukaleta furugu, mukaleta vita. Is this kind of leadership which we want? And that's why we are happy that we have a deputy president of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, ambaye anaelewa kazi yake. Kazi yake ni kushikilia rais atawale na akishia kwamba Kenya imesimama sawa. Tukitikana icho cia uteti, shifo wa gicigo kia Hulgo kaunti-ini ya Garissa Abdi Fahagani hamwe na murutani oikaine ta Steven Musilia uria urathomithagia thukuru-ini wa muthingi wa Hulgo ni moragitwo ni tharikirire kwirwo itafanitio ni itoi cia Al-Shabab. Kurarikana ekina yacio moragire shifo na gucoka gucina ngari yake na thutha ucio marathukia rithathi na kuraga murutani umaja wa nyumba yake. Mpaka saa hii hatujapata ripoti yote, mwili wake umechukuliwa na hatujapewa hakikisho kwamba usalama wetu utalindwa maeneo haya. Sasa sisi tunaomba tume ya kuajiri walimu TSC itushughulikie, itoe mahali hapa, alafu tupeleke mahali ambapo ni salama, kwa sababu tuko tayari kuendelea kufanya kazi na tume ya TSC. Lakini hapa Hulgo sisi kama walimu ambao tunafunza maeneo haya tumesema hatuwezi rudi tena kufanya maeneo haya. Tunataka kushughulikiwa leo, na kama si leo sisi wenyewe tunachukua kwamba tutachukua hatua ambayo tunajua itatusaidia na inatufaa. Sisi wenyewe tumeamua kwamba tutapigania haki zetu, na tume ya kuajiri walimu TSC shughulikie matakwa yetu, itoe hapa mara moja, kwa sababu usalama wetu ni muhimu sana. Hatujui leo feo tumesimama hivi tutalala wapi, kwa sababu mwalimu alitolewa kwa nyumba yake na kupigwa marisasi kinyama. Chifu wa eneo hili pia amepigwa risasi, ameuawa usiku wa kuamkia leo. Sasa sisi tunaomba security officers na tume ya kuajiri walimu TSC ishughulikie matakwa yetu na itupeleke mahali salama, itoe huku leo. Kama Natoke mureka cia ugima wa mwiri, Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ahinyiriire ati ruhonge rwa marihi ma urigiti wa SHA rutigwitigithia kuriha mathire maria mekirirwo nganja maria thibitari imwe irarandura, akiuga no nginyagia mabe mathuthurio. Akiaria ari tauni-ini ya Garissa, Duale augite SHA ni rihite ya ciringi bilioni 75 iria ni cia tabarira cia urigiti cia aruti wira a thirikari, motungata mahinahi o hamwe na kigina kia mirimu iria itagwatanagio. Duale oho ni arutite mukana kuri thibitari cia muingi iria irarihia motungata maria matafatie kurihio. Paid so far for primary health care close to 13 billion. For the social health insurance fund, we have paid close to 75 billion. And for the public medical scheme, we have paid close to 3.5 billion. And for emergency, chronic and critical fund, we have paid about $1 billion. But we will only pay after we do due diligence, we do clinical review, and that is SHA. SHA will do due diligence, forensic audit, clinical review, to make sure that the services you have offered is the right one and the Kenyan patient has got it. So wale wanasema hatulipi pesa ni wale ambaye bado tunachunguza the claims that they have lodged with the Social Health Authority. The law allows us that we must pay within 90 days upon verification, review, validation, and forensic audit.
Maafitha a borithi kuma mwena wa Molo ni mabetia uthuthuria thutha wa mundurume umwe gukorwo oragitwo na mwiri wake ugatiganirio mukira-ini wa barabara itura-ini ria mutirithia wadi-ini ya Molo. Kuringana na ikari ya itura riri ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni ciongererekete mwena ucio makiuga uwagi wa barabara njega na matawa ma kumurika utuku ni iracungiriria hari uhaguku wa ugitiri. Mwandiki witũ wa Molo Joel Kimani wa Njuguna ni na riboti ĩno makĩria. Aikari a itura ria mutirithia matigitwo na kimako kinene thutha wa ngero iyo iria itongirio mundurume ucio utuko wa gukia umuthi na mwiri wake gucoka gutiganirio mukira-ini wa barabara. Tuokira rucini tumakite muno ni gukora mundu angetwo akaigwo haha mutaro-ini kando ya barabara. Ni jambo la kustusha sana, maana hapa ndio watu wengi upita na sisi ni wakazi hapa. Tumeshtuka sana kupata mtu ameuliwa, ingawaje hatujamjua, hatujajua kiini na chanzo. Ahuritwo na tutikimenya kana nyondo kana muti no mutwe ni muhurange na ni ahandite tatinitio ngingo na ni korona ni atakorwa na struggle kari muno na rutukire na ruo tondu na ithuĩ tukiinuka tutire safe. Matariirie ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni cingihite na gikiro kinene itura-ini riri haria tirita rimwe kana meri aikari manatharikirwo makiinuka micii-ini yao. Ugikinya thaa 2 thaa 3 guthii uguo wi mucerere no guka wi scared tondu ukuhanyukio. Ugiukira rucini andu amathia Nairobi thaa 11 no ukuhanyukio. Thina wa wagi wa barabara njega na matawa ma kumurika utuko ni ugiritithanitio na ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Aikari makiuga ndumanu ni wekirite itura-ini riri mathaa-ini ma utuko na mekire tawa haha gatagati njira ino ya kuma Naomi na ya kuma Mutirithia mekire tawa haha nigetha mundu agiuka utuko ri nyumba ino ni irehage kiruru kiuru muno na haha he mutaro muru muno maregire guthondeka. Mundu one na pikipiki haha okaga akamba gu slow down tondu hena mutaro munene. Riu no ko mundu aranyitirwo ringirai na pikipiki kana ringi ni gukarokaga tondu hena andumari marauma haha mutitu. Hata mtu akifika kama ni wa boda boda lazima slow down, na kuna chochoro hapa hivi na kona ambazo huwezi jua kama kuna wakora ama kuna nini. Oho ni moreti atongoria ao kwaga kumaikaniria riri mari muhaka-ini wa Moro na gicigo gia Kuresoi ya rugongo makiuga makoretwo magithitukanio riria tabarira cia uthii wa na mbere irabangwo. Tukoragwo tuhana turi andu me Island, twiragwo turi Kuresoi North na turi Moro town, anene othe magatutiganiria. Riu na mugithiruka guku gwitu bara gutire ona mundu agihanyukio ri ndangiona gwa kurira na nitungiehoya muno tondu turi aruti aigoti na niturutaga igoti mungirora haha hena nduka hena maundu twinamo ni mabatie oria mokaga nginya magatwiranga mutietitie purani anga mutiekite moke matuhe huduma iria mabatie barabara ici matuthondekere matawa macio matuthondekere ndume githire. Mwiri wa mundurume ucio ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga kuoya thibitari wa Moro riri uthuthuria wa gukura aria maramugerire ngero iyo urathie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani. Thegi Joel Kimani ni riboti iyo. Na kurumerera thina uria ukoretwo ugumiire aikari a Naivasha wa cumbi muthemba wa fluorine kuingiha mai-ini maria makoretwo makihuthira. Riu aikari ni mambiriirie kurigiriria thina uyu na njira ya kungania thairi cia gutwara ndereti bunge-ini ya gibururi ya gutindika thirikari gutigirania macenjiria mai maya kaimana na kumarehera mai matheru ma kuhuthira. Thina uyu wa mai ma cumbi ukoretwo ugitumura ndereti ngurani gatagati-ini ka anyiti itemi na aikari kuria shesheni ya Inooro TV erega kumurika thina uyu. Ani Ngige wa Nyamu ni na riboti ino. Mieri iganona thutha wa shesheni ya Inooro TV kumurika thina wa magego magacu gatagati-ini ka aikari a Naivasha, riu aikari ni moereire ndereti ino na kumitwara gikiro-ini kingi kuria gikundi kimwe kia andu ethi kiambiriirie kungania thairi cia gutwara ndereti ino bunge-ini ya bururi ya guthingata mehererio mai macio kaimana. Horo cio wa mai njaritie kuma ria ndathurirwo bunge ria mbere. Ino campaign turekire na hinya muno ya Ruto ni atwirire ni agutuhe mai kuma damu 3 agwetaga 3 ati Pesi, Keja na Malewa. No riu tutiraigua turaigua affordable housing. Riu nikio ndauga niguka gu sign petition iyo na ndimieterere bunge twahingura nigetha ndimitware
nigetha yarĩrĩrio mbunge na igoti rĩna ũhoti wa gũthikĩrĩria petition na riuge kana hena discrimination kana gũtirĩ. Na woni wakwa nĩ atĩ nĩ discriminatory o discriminate mũndũ nĩ ũndũ wa magego make. Na ithuĩ ta aikari katiba-inĩ yugaga twĩna haki ya gũthiĩ nginya mbunge na go present those petition, na nĩguo tũgwĩkana twahakikishe atĩ ugo wothe ni wendekithio ucio no akinyira the right people na the right ministry, na tuone haki ni yoneka ni undu wa aikari a Naivasha. Na kuonania urito wa ndereti ino kuri aikari aria macamite maruru ma mathina ma guthuka magego, David Mwangi na Pauline Waithira aria matuikite mabaruthi ya kambini ino ya andu ethi guthingata mathondekerwo mai marakoretwo mehinga kuria na kunywa na kuhimbiria miti makiria ma mathaa igana rimwe makienda thina uyu murikwo ni thirikari. Kama zangu kiangalia zangu zimeharibika sana kwa sababu ya maji hapa Naivasha. Mimi nikianza kushika mti nilikuwa nataka hadi nilikuwa ni lose hope. Anyiti itemi aria manyitanire na andu ethi hari gutwarithia ndereti ino na mbere niguo gwetha kihonia gia thina uyu magitongorio ni muigithia Martin Jenga uria tugite area ya Naburoti ni undu wa wirutiri wao hari kuhuranira aikari a Naivasha kumana na thina uyu. Maugite riu ihinda ni ikinyu muingi wa Naivasha ukorwo gikenera mai matari na cumbi ta muingi wa matura mangi amu ni kihoto kiao. Ni kuonania mena passion ya kuona atiriri shida iria twinayo Naivasha ni kugeria gutaturiwa, na riu shida ya magego na mai ma Naivasha ni magirire kurorwo to ni mu maratuma andu aingi a Naivasha magathineka, na ni mathinekete ihinda rinene. To riu ni kuona mundu ta David ageririe ku apply atuike one of the officers na kiregwo tondu wa thina wa magego. Thina uyu wa kugaca magego ukoretwo uri muhinga munene kuri muikari wa Naivasha, kuona ona amwe na makiria andu ethi miturire yao ni fashanite ni undu wa kuhingika riria maretha mieke ya mawira kumana na magego mathukangie ni mai macio ma cumbi. Na riu muikari wa Naivasha arauga ciaigana ni ciaigana na no nginya thirikari irehe kihonia gia gutura. Na riu awareness ya mwanaki uyu ni awareness yathi along the way ku make sure ati ona muikari uria wa Naivasha atekuhota kuhagi muti uyu ona ake ni ateitheka na witikiriki ona mawira-ini nake dia smairaga dia thekaga uria ndiratheka thaa ici no ni ngaramite mbeca nyingi muno, koguo nga imagine mwanake to uyu arugamite haha mathaa macio mothe ni ndamenya ruo ruria ena ruo ngoro rwa mawira ni araiga ni thite kwa jeshi akaga kuoyo. Ni content creator, koguo ni followers mamuhura makimwira athia athambie magego, koguo ni njui maundu macio mothe. Ndanjire mwe kana ringi ndungihota kwiyerethera, ndungihota ringi gukorwo kwina maundu maku kuhota kwiyerethera, ni ugwikora ringi na njire mwe kana ringi hena kaundu ate ningi guthondeka magego tikindu ona tikindu raithi muno ka tikindu kina raithi kihoro-ini wa mbeca. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Anigige Wanyamu. Thegio ni Ngige ndi riboti iyo. Arigitani anene kuma county 12 ni manyitete itemi kigomano-ini kiria kihaririirio ni county ya Kiambu o amwe na ngwataniro ya madagitari a guthinjana gia Koseska kiria kirongoririe kumonia njira cia kiriu cia guthinja arwaru hatari kumahungura kugerera ugi wa laparoscopy. Ni technology ithinja murwaru ikiuthira kamera iria ikiragwo mwiri-ini kurora haria thina uri. Njira ino ikirikana ni iri na uguni munene wa arwaru kuhona thutha wa kiumia kimwe na gushoka mawira-ini mao. Mwandiki witũ Werwa Mwangi ni ori na riboti ino. Kigomano kia arigitani anene kuma kaunti-ini 12 gia guthoma guthinja arwaru na teknoloji ya kiriu ya laparoscopy ni gitirite uthibitari-ini wa Kiambu level 5. CC wa ugima mwega wa mwiri Daktari Elias Maina akiuga ati ino ni teknoloji iria itabataranagia murwaru gutemburwo na murwaru ahonaga na ihinda inini makiria. Tene murwaru arahingũranagio akoni ndera hingũrana iratema gweka hingũranio yothe gatigwe hingũkite ndagĩtarĩ agathondeka. No muthenya umuthi teknolojĩ ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ na ĩrĩa mandagĩtarĩ mokĩte gũthomithio nĩ macini ĩrĩkagĩrwo o karima kanini mũno tu karĩkagĩrwo thĩinĩ wa nda ya mũndũ, agekĩrwo macini ĩgekĩrwo thĩinĩ, na macini icio na computer ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũthĩnja murwaru ucio
akorora batara kurutwo appendix irutwo akorwo ni murimu ngie naguo ndagitari ekota guthinja. Arigitani arĩa manyitĩte itemi gĩthomo-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ makenete amu nĩ megwatĩire ũgĩ mwerũ ũrĩa ũkũmahotithia kũrigita arwaru mathibitarĩ-inĩ mao na njĩra hũthũ. It has always been a great interaction and a great partnership with the Kiambu Level 5 Hospital, because from them we've learned a lot based on the skill set. So far what we've learned, we've seen that Kiambu is doing a lot in actually facilitating training of residents in laparoscopy and minimal invasive surgery, and this is something that we can actually also implement in hospitals where we are coming from. So in Jaramogi we are also doing minimal invasive surgery, though our cases are still low, but from these experiences we are able to build that capacity. Professor Pankaj Jani kuma gĩkundi gĩa COSEXA kĩrĩa gĩtabanagia ithomo cia gũthĩnjana na teknolojĩ cia kĩrĩu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya ithũĩro na Sahara, augĩte marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra arigitani marĩ na ũgĩ wa kũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ wa matũũra mao na njĩra ĩgwete. County is one of the champions in training surgeons in the COSEXA program. The COSEXA program is a resident-based training program which is to train surgeons who are fully fledged surgeons who will serve the needy populations in Kenya in the rural areas. Ndagĩtarĩ Maina akiuga atĩ Kiambu nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene na kũhĩmbĩria ũrigitani ũyũ amwĩrĩ na makĩria ma ataaramu 10 guoko andũ arĩa marathondekeirwo arwaru ao magĩtũgĩria mũtaratara ũyũ. Kũhĩtũkĩra ũrigitani wa mũthemba ũyũ wa laparoscopy nĩ tũkoretwo twarĩte thieta kana tũthondekete andũ na tũthĩnjĩte arwaru mathiĩ gũkuhĩrĩria o 200 arĩa tũkoretwo tũthĩnjĩte, na twina madagĩtarĩ arĩa ma specialized kana arĩa tũngĩta amadagĩtarĩ arĩa ng'ũ na arĩa moĩ kũhũthĩra mĩtambo ĩno. Twina madagĩtarĩ matanyihĩire 12 surgery na nĩ ekwo surgery na yaumĩra o wega, ndĩna ko haha nĩ twauma surgery agatirĩ na ũru rĩu. Nĩ ndirĩciragia Kiambu no ĩkorwo na tekinoronjĩ teno ya igũrũ na nĩ kuonania thibitarĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere korwo tekinoronjĩ teno nĩ ikinyĩte gũkũ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũrĩa icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ thĩ yothe irecũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya mũromo wa nyũmba ya ũciari mweri wa Januari. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthiĩ thibitarĩ nĩguo mũndũ agathũrimwo. Ona kaunti-inĩ ya Nyandarua mũingĩ ũrĩtio gwĩka ũguo to nginyagia mũndũ eterere arware. Na rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure atũmenyithie ũrĩa kambĩini ĩno ĩratwarithia na mbere mwena ũcio. Ngatho cia mwanya studio mũthĩ tũkĩrĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Tumaini tũkorwo tũkĩigua maũndũ ma mũingĩ megemainie na mũrimũ wa kansa ya mũromo wa nyũmba ya ũciari kana cervical cancer. Njĩtagwo Joy Freripa wa Muthoni kuma gũkũ itũũra rĩtagwo Tumaini, Kanjuĩrĩ Ridge Ward, Olkarau constituency. Niĩ hakwa nĩ kuga atĩ mũrimũ wĩtagwo cervical cancer nĩ mũrimũ ũkoretwo ũgĩtũtindĩka mũno of course thĩinĩ wa society, na operate nĩ tũronire mabũrũri ta USA meheria thĩinĩ wa organization ĩtagwo WHO, na twĩ wega nĩ twĩ atĩ acio nĩo makoretwo makĩnyitĩrĩra sector ya health mũno makĩria mũno nginya nĩ ũndũ wa gũtũteithia nginya na madawa na kĩ ĩma gũkĩ maintain. So mweri ũyũ ũkĩrĩ mweri wa gũsensitize kana gũcreate awareness, no tũrie thirikari kana ona makanitha ona ta Safaricom, company ta Safaricom mongerere gũtũhe camps nyingĩ ciongerereke nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ũndũ ũcio wa gwĩciria ona kana kumĩra nĩgetha tũgathimwo na tũgathiĩ under all test nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka, tondũ mũrimũ ũyũ ũngĩmenyeka tene nĩ easy ku control. Nĩ Joel itũũra wa Chege na thirikari wa itũũra rĩrĩa Tumaini nĩ mũtungatĩri na nĩngwaria ũhoro wa cervical cancer ĩrĩa ĩtuĩkĩte ũndũ ũratũma andũ mahinyĩrĩke mũno na ikuũ nyingĩ igakĩa na rita rĩa kuonekana. Nĩ tũraigua tũgĩcaya mũno ona ta andũ aitũũra ona ta kanitha ona nĩ ndĩramenya no ihũra inene harĩ thirikari. Tũkehoya tu korwo twahoteka mũrimũ ũcio wa cervical cancer andũ gũthomithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire uma kanitha-inĩ, tũmĩrwo andũ makanitha-inĩ mekũruta na ũhoro ũyũ matũũra-inĩ ona mathoko-inĩ ona ta taũni ta ĩno gũgatũmagwo gũkagĩa na camp andũ mekũgomana na makeretherwo wega ũhoro ũcio
nigetha uhoro ucio ukie na rita rĩa kunyihanyiha okoro yuka na undu wa mirire kana maundu ta macio magakirutwo uhoro wa health na mirire na uria na indo iria magĩrĩire kuria na iria matagĩrĩire kuria nigetha magĩe na ũgĩ na tuhote kana mahote kweherera uhoro ucio nĩ tondũ kwĩna ikuũ cia ciana kwĩna ikuũ cia andũ akũrũ kwĩna ikuũ cia andũ rĩu gũgakahana tarĩ o macakaya na mathiko na tondũ thirikari yanagia na dollars na andũ makũmateithĩrĩria na rĩngĩ nĩ mathiaga makahana ta mekũremererwo no twĩhoe tu makampuni maingĩ mathiĩ meretheirwo na matonyio ũhoro-inĩ ũcio nigetha metĩkĩre tu ona kũigua tha na kũigua tha cia Ngai metĩkĩre gũteithia andũ nĩ tondũ gũte muoyo ũmwe nĩ tondũ wa kansa nĩ ũgwati mũnene maũndũ makĩrĩ mawoni ma mũingĩ kana uge wa mũingĩ wa gũkũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kambĩini ĩrĩa ĩrĩ gũkorwo yambĩrĩirio matukũ harĩa yakinyire kana no ĩthiaga na mbere matũũra-inĩ kana hihi thirikari nene o hamwe na thirikari cia matũũra nĩkĩ cireka nĩgetha gũkorwo cigĩkinyĩra namba nene ya airĩtu arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra njanjo no gwa kahinda gaka ngũcokerie Moro studio rĩtwa rĩakwa nĩ Simon na mweroreri ihinda-inĩ rĩtũ kwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Kwegera goca imwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*278#. Wambere no muhaka withomithie ta murimi umenye how to take care ya njui ciaku so nigetha brooding iyo ndũgakorwo ũrategemera mũndũ wa wĩra ngũkũ ko very delicate muno broiler ndũngĩmĩrĩithia kiududo konokora arĩmi aingĩ nĩ manegeta ũhoro wa kuona mtaaramu to avoid cost ya kũmũrĩha no ndaramenya mtaaramu ũcio ena thanda ya kuona rĩrĩ nĩkĩ ũtarona we mũrimũ ũrĩa mũnene mũno wa ngũkũ na hatari ĩrĩa nene mũno kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ nĩ ammonia. Muraiko waku murekia bi Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwena igu ndukunye guto kwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungirako urakwa nikamurukarangia utatoka nie ndukanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo meze gĩbao nĩgwenda na muonia wendo ũrĩ kwa taĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho kũrĩa nyũmba ithatũ cia gũkomwo cia thukuru wa imwana wa Matungulu kaunti-inĩ ya Machakos nĩ ihĩte na gũthira rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Hata ile hasara tumeona sio mzuri. Tungeomba wazazi waongee na watoto wao. Hii mambo ya kuchoma shule iishe. Nimeangalia nikaona dormitories imechomeka mpaka chini. Hasara ile imekuwa ni hasara kubwa sana. Hata sijui kama sisi wazazi tutaweza lipia hiyo ni hasara. Hii ni mambo ya indiscipline. Tunaomba tafadhali wazazi, mimi nikiwa kiongozi wenu, ongeeni na vijana wenu, ongeeni na wasichana wenu, wakienda shule wawe na discipline, wa maintain discipline,
walienda hapo kusoma, walienda hapo kutafuta their future. Waachane na maneno ya drugs, waachane na maneno ya kusema ati we want our right. Kwa sababu sasa ile gharama umeona iko hapa, wazazi nyinyi ndio mtalipa. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Anyitite mi maundu-ini ma riera marenda thirikari cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa rũhĩa rwa Afrika marĩa magumagĩrwo nĩ marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera methe njĩra cia kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gũtũũra mehokaga ũteithio kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 72 kĩa ũrathi wa rĩera gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte ta bũrũri tũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na mũno kaunti-inĩ iria ciaraga mũno. Ministry ya maria maturigicĩirie yugĩte thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtua rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ta rũhonge rwĩrũgamĩtie nĩguo kũmahe hinya wa gũkinyanĩria wĩra wao na njĩra njiganĩru. His Excellency the Deputy President did convene the multi-sectoral teams within the government, all the ministries and development partners last week to provide a status update on the drought situation in Kenya. And since then, you've seen the engagement from the CS in charge of special programs, CS Honorable Ruku, attending to various counties, especially Mandera. Today is in North Orr, supporting communities in terms of provision of urgent services, whether food, water, and medicines, and all those things that are required, especially on the counties that are affected. So the Ministry of Special Program are coordinating government efforts in that regard, and therefore we have a plan in terms of how that would be delivered. Today in the afternoon, for example, Head of Public Service again is also convening various state departments to just get an update on the same. So there is a plan that has been put in by the national government, coordinated by the Office of the Deputy President, and programs are being rolled out in that regard, whether from Interior, NDOC, NDMA, and KMD. Our role as Kenya Met, as indicated, is to provide alerts. So we did provide alerts on the issue of droughts, and therefore the various agencies have reacted to our reports, and we are supporting communities to make sure that they are mitigated against the effects of the same. Our theme for this KAKOF is about advancing climate services for building resilience, especially of the vulnerable communities within the Great Horn of Africa. This theme is quite relevant because we know that our region is highly impacted by the climate extremes and weather events. And most people who realize the impacts, it's the vulnerable members of the community. As we speak right now, you'll find that especially the eastern horn of Africa, most communities are really suffering in terms of pasture for the animals, water for the animals, and in some areas we have the failed season. Kumana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mathomo ma kĩrathi kĩa grade ya 10 na kũrĩa kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa arutwo arĩa matarĩ maraingĩra grade-inĩ ĩno, rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa kũgĩa na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka arutani a mathukuru ma junior secondary, arutwo arĩa marĩ grade ya 9 o hamwe na aciari ao, nĩgetha gwĩthema na mathĩna ta marĩa magũmĩire arutwo aya a grade ya 10. Moses Ngige na riboti ĩno makĩria. Kũringana na Profesa Peterson Hinga, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, nĩ atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrigicĩria mathomo ma grade ya 10 thĩinĩ wa junior secondary nĩ atĩ arutwo a grade ya 9 matiakorirwo makĩharĩrĩrio wega harĩ gũthura kothi na thukuru ĩrĩa ĩngĩtwarana na kothi ĩrĩa arathura, ũndũ ũrĩa nĩ wa mũthingi harĩ gĩthomo kĩa grade ya 10. Arutani arĩa marateithia ciana gũthura mathukuru magakorwo moĩ requirements nĩ irĩkũ, nĩgetha ũthiĩ STEM rĩ nĩ subject irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte wega, nĩgetha ũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo sports science rĩ nĩ irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte wega, nĩgetha ũgĩthura thukuru as a first choice in STEM ugakorwo you are sure. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa Varsity M mwena wa Nyacaba Juja, ataaramu aya a gĩthomo hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kwenda kũgĩa na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka mathukuru ma junior secondary, arutwo a grade ya 9 hamwe na aciari ao,
niguo guteithiriria murutwo guthura njira ya kothi yake mbere ya aingirite grade ya 10. Na ciana icio ingĩ cigũka grade 9 nĩ njũĩ mena ũhoti ũcio mũnene na nĩ mekuhota gũcagũra pathiwe wega nigetha next year magĩthi grade 10 matikakorwo na vikwazo iria cirakorire aciari arĩa angĩ. Arutani magitarĩria bata wa gutuga arutwo arĩa mareka wega mathomo-inĩ, makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũmahe hinya mathomo-inĩ mao. Tukichagua hizo C4 schools depending with the combination tulikuwa tunachagua, sasa tulikuwa tunapata zenye ziko close with this area, so we place them in C4 schools which were very far, but luckily enough our learners waliperform vizuri na akunya mwenye aliitwa C4 schools. Ino ni ceceni ya Inoro TV, Nyacaba Njuja na ninjetagwo Moses Ngigia. Thegio gige nĩ riboti ĩyo. Na thirikari inyitanĩire na honge itarĩ cia gĩthirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtwara maĩ icigo-inĩ 6 cia kaunti ya Wajir kũrĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa mbura na ng'aragu. Aria magunĩkĩte na mĩhang'o ĩyo maugĩte nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria makĩria ma bamĩrĩ gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũhũthĩra mahũthĩro-inĩ mao o hamwe na mũthenya ũndũ ũmwe wa kũhe mahiũ. Today to launch a small water tracking program for about 45 villages for the next 2 months. That's about 8 million liters of water. We did around 4 million liters of water in the month of November and December. And we see the situation is getting even worse. We are doing this to highlight the problem, the intensity of the problem, and to get more people to come on board in supporting communities here. I know the county is doing something, national government is doing something. I know it's not enough. More needs to be done. Rains have failed in most part of the country. People are facing famine, the shortage of food. Pastorals actually are most hard hit. And therefore, I wish His Excellency to lead in mobilizing resources to be able to save this situation, especially in northern Kenya. Tuko water bushers ni chache. Lazima to make sure inafika almost everywhere. So we are urging people wasikae so much ati unaenda ujenge somewhere. Mukae in one place so that kama kuna usaidizi utapata. Sasa zingine unaweza kufa huko na hakuna mtu anajua huko hapo. Tũgĩthiĩ na mbere arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Mandera rĩu marĩ ihenya-inĩ rĩa kwendia mahiũ kuona nĩ manjĩtie kũmoca nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakĩrĩria mwena ũcio na kũmaiga hatĩka-inĩ ya kũũrwo nĩmo. Thoko-inĩ nene ya Mandera thogora wa mahiũ rĩu ũgwĩte kuma ciringi 17,000 nginyagia ciringi 1,200 kũrũmĩrĩra ũingĩ wa mahiũ aikari makĩgeria kũmathara. Aikari acio rĩu marakaĩra thirikari nene ya kaunti ĩyo kũmahanyũkia kumateithĩrĩria na mahiũ mao matanathira nũndũ wa ng'aragu. Kuna shida mingi hapa, wanyama wa maisha. Ukileta hapa ukenda kwa laga ama sehemu zingine unaona mfugo imekufa. Watu wote wameleta mfugo kwa soko. Saa hii mbuzi ya 15,000 ama 20 ama 17 ama 8,000 iko 1,200. Mbuzi inaisha. Tunataka serikali kuu na serikali ya county wajiangalie. Mbuzi nakufa, kamia ni ng'ombe. Sasa watu hali yake hatari sana. Alhamdulillah. Bila hizi naomba msaada na watu. Sasa mbuzi hiyo wanyama yote umetoka, lakini watu nataka msaada sasa. The current situation has impacted on the nutrition status. A malnutrition case has been on rise as we speak due to unavailability of milk and also livelihood that has been affected. There are a lot of livestock death that has been reported.
Tugithina mbere honge cia kuheana ngombo ni cioretio kuheana ngombo na maciaro mathi na gicunji gia 10 harĩ 100 niguo muingi uhote kugacirithia kuitukira ngombo matekwateririo. Akiaria hedi ya mucemanio wa o mwaka wa 50 wa sako ya New 40s, mwandiki mwakaru ministry-ini athothaite Patrick Kilemi augite riri ni riendekithia ria President William Ruto niguo andu aingi mahote kuoya ngombo na njoherera cia thi. Hamwe noguo Kilemi augite ikinya riri nire gucokia thi maciaro ma o mwaka kana dividend no ona gutuika amemba ingi ni makuhota kuihuria ngombo na kwadadra wonjoria. Today, through the KNDC, the World Bank is giving us money to SACCOs, which we are getting that loan, and I can say here, it's here, we are getting that loan at 8%. My appeal is that when, for example, this loan is supporting MSMEs within the SACCO ecosystem, if we can demonstrate to the World Bank, for example, that we can be able to service that, to give members that loan at 10%, then we can go back to the World Bank and say, give us a lesser interest rate. Tuayana bilioni emwe turuma emwe tamashiaro ma besha iria ciothe tuonjorithĩtie mwaka ũyũ na rĩu irĩ na memba mathiĩ magekurie mageke maũndũ mega. Ũrochorero wa interest rate memba ũngĩenda interest ĩgwe na weweterere dividend ikorwe rithi. Ũndũ twĩna mbeca nyingĩ mũno ikomete gũkũ rĩ nĩ magerie methe product ingĩ nyingĩ nigetha tuhote kuhoya makiria gukomba makiria. At the same time twera thirikari koro ya tuongerera mbia yongerere arutani na andu aria angi ithuĩ ta county nitukuongerera itu tondu ni twahitukitie. No cooperative iroya mbeca kuma kuri a members ayo na koguo mbeca icio ri itire na thogora hari cooperative na koguo cooperatives no ihote kuheana mbeca na kiwango gia thi kia maciaro. Aikari a Diani aria maugite nio mari ene gicunji kia mugunda wa block 10 marenda watho wa igoti wa mwaka wa 2019 uria wateanire taito cia mugunda ucio urutithio wira. Watho wa igoti ni wateanire taito 560 cia mugunda ucio rikiuga ciaheanitwo na njira cia Google. Aikari acio maugite ona thutha wa igoti gukanja taito cia mugunda ucio no kuri na onjoria maraigithia mugunda-ini ucio magitiirwo ni maafitha a borithi. Riu marenda thirikari irumirira watho wa igoti na kugiriria uheani wa taito gicunji-ini kiu kia mugunda nginyagia riria gukagia na utheri haria mutaratara wa uheani wa taito icio. Title zote zimekuwa revoked, ni null and void. Hiyo ina maana kwamba tunavyozungumza leo Diani Complex Scheme sheet number 4 haiko tena. Lakini tunashangaa kwamba kuna mabwenyenye na kuna makatel ambao mpaka hivi sasa wanaingia katika hayo mashamba kupitia njia za kifisadi, njia za kikora, kutumia mabavu na kutumia polisi kuingia kunyanyasa wananchi wanaokaa kwenye hilo eneo. Angalia umri wangu hapa nilipo mimi. Mpaka saa hii bado nikile kinanyanyaswa. Na watu wangu wataenda wapi kama mimi mwenyewe niambiwa niende? Sijui kule kwangu kwa kwenda niende wapi. Kitu ambacho kinatutia uchungu ni kwamba hawa mabwenyenye wanashirikiana na polisi. Wakati kama anakuja kwa site lazima polisi wawe wako pale ili kumsimamia ajenge. Kama yeye ni yake, kwa nini asimamiwe na polisi? Thutha wa ruhonge rwa kuramata barabara nene bururi-ini kwandira mubango wao wa kwaramia barabara ya Pangani, Muthaiga, Kiambu na Nduberi kwambiriria mweri ukite wa keri. Muingi uria uikaraga uhuthagira barabara iyo ni uritie thirikari eige kiriko kiu amu ni metereire monekana waki no kwambiriria. Na toria Njenga wa Wambui aratariria ni ino ni imwe ya barabara iria ikoragwo na mwatikano munene. Amehuthiri makiuga mundu no aikare makiria ma ithaa rimwe handu agirire kuhuthira ndagika 15. Thaa 8 cia miaraho barabara ya Muthaiga urorete Kiambu turahuthira barabara ino kwenda kwionera muhatikano uria ukoragwo kuo na thutha wa gukinya bypass gukanyitana o rimwe undu ngari irathondeka raini 3 barabara yagirirwo gukorwo ina raini imwe o mundu akigeria guthara mathaa na muisho wa uhoro
makahinganĩrĩrio the. Tukienda kuona uria muhatikano ukoragwo barabara ĩno ngoya nduthi undu uria ukoretwo wi unduire wa andu aingi aria mamihuthagira ugithii handu ha bata gucoke kugie muhatikano ta uyu aingi ni aria magaga wiki tigo kuoya nduthi. Na kuringana na muhia uria ukuite na nduthi niguo tuhote gukorwo tugikuonia barabara ino uria ikoragwo ihana arauga kaingi andu ni maikaraga ona makiria ma mathaa matatu barabara-ini ino akiuga gwakwo kwayo gukorwo gugiteithia makiri ma aikari a Kiambu na kuhota guhonokia makiri ma mbeca iria mateaga kuhitukira petro undu umwe na mathaa me barabara-ini. Stage ya the ndigua main stage yaji haurwe ikinyitana iguthii uguo ithi uguo ukore iguthii iguo githii ginya Muthaiga ungithuka biu na ithia ginya Muthaiga ainya ne guthii ginya Radius utige gap ya Radius ginya DCI tena uigire jamu iyo uguo no ngigakinya tauni wani na mathaa maku meri ikiambudo jamu ni nene guku kwanza wina idhaa riri ukikiona uria kuhana jamu ni nene biu shika Monday to Friday mpaka saa 3 saa 4 ndio inaisha, alafu tena kuingia tena saa 8 imeshikana sasa hapo mpaka jioni kitu kama saa 3. Na Saturday inazanga jamu inazanga mapema saa 4 inaweza sina the whole day sababu hii barabara iko busy. Aria mamihuthagira makiuga gucererwo ni kuri urathie ukihuthira barabara ya Kiambu ti undu mugeni ukirite kana utokirite tene. No ni korona jamu nene muno kuma Muthaiga kinya othi ndigua andu hau andu ni maria mathaa maingi ona Kiambu gigoka mundu gukana Nairobi ni ona ni ahinyiririka muno ni mathaa macio mothe. O marauga metereire mweri ukite kionia gia thina uyu kioneke amu niguo thirikari yaugire irambiriria mihango ya kumiararamia ituike barabara ya reni igiri o mwena. Kuma Pangani urorete Muthaiga uthiete Kiambu na Ndumberi. Tukene no tutigagituike ni kwirirwo kuria twiragirwo gukaga kuhi tugikorwo ni kugana gwe o uria arutwo aingirite akauga we ni kusema na kute. Mongereire ati ni undu uguteithia matura ma Kiambu na njira nene kuona miena imwe ikurite ona kwina thina wa jamu. Aca ni hindi kugia goro muno ona nyumba igie goro muno. Sana aria turuta wira na andu wa boda ta oro na riu me haria kando aria angi mendagia nguku guku etagwo ambe na kuri angi aingi guku ni megukorwo magiteithika ni bareno gukinenehia. Riu maitho mothe marorete mweri ukite wa eri monekana uria ruhonge rwa kuramata barabara nene rwaugire ni gukuhanika kana ciari o ciiraniro. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wababui. Thegi Jenga boine riboti iyo ihinda inene tukuhomuka o hanini twacokereria tukorwo tukimurika kuria iharo-ini. Huanza na chakula bora. Muriega ithuota Top Care ni turamucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuo miaka iyo yothe na guthina mbere na gutwihoka na riu turamwendithĩrie mwaka mweru mwega uihoirwo ni irathimo cia Ngai. Ni gukorwo ndina experience nene muno wendia-ini wa migunda. Top Care ni tuhotete kwenderia andu aingi muno migunda genuine tukamahe title deed aingi magaka na nokuo maraikara.
Oho nitukuririkanagia ati ugitua matua ma kuigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano toraharo cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo godo no najiteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera nwanga kire kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV. Angikona igani ndaigua ta ndaganda mwena uyu ciri ngari mtu ari thibitari na mtu ari thibitari ikuhota kumenya murwaru ena ki ena stroke. Wele unoramenya wiretu otua guko gwitu ringi ona ure ndireciria dai cicathi ni indo ciake arabanga we urona atia. Wabere no muhaka withomithie ta murimi umenye how to take care ya ngui ciaku, so nigetha brooding iyo ndugakorwo urategemera mundu wa wira. Nitashokereria tumurike kuria iharo-ini kuria timu ya Nairobi United niratwarirwo ni Azam FC ya Tanzania na bao 2-1 hari ngucanio ya mbitika cia gikombe kia CAF Confederation iria irathakirwo kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Nairobi United niyo irari ya mbere gufunga ndagika-ini ya 10 no ndagika ya 7 thutha ucio utongoria uyu urakanjwo ni Jafeth Kitambala guku bao ya uhotani igifungwo ni Ernest Mohamed ndagika-ini ya 72 na kwe Azam uhotani uyu na pointi 3 cia bata. Ino ni ngucanio ya gatatu ya gikundi kia B. Nairobi United irate na ni thutha wa gukorwo itete ngucanio igire iria irari cokete hau kabere magithaka na Casablanca ya Morocco na AS Maniema Union ya DR Congo. To the middle it goes, and Himid has gotten it over the line, forced it over. And Azam, with just over 10 minutes on the clock, take the lead for the first time in the game. And it is the veteran, Himid Mawam Kami, who has steered it in. No, there was a little bit of breaking play as the keeper went down, but not enough because the final whistle blows. And Azam FC have their first ever victory. Na tukiumaja wa bururi o hanini mwihoko wa kirabu kia Arsenal wa guthie na mbere inyitiririe tongoria wa point 7 gacoberi-ini ka rigi ya EPL dona kinyandira thutha wa kuhotwo na bao 3-2 ni Manchester United kiharo-ini kia Emirates. Mbere ya ngucanio ino Arsenal